thĩinĩ wa thande cia kiumia gĩkĩ tũkĩmũrĩka mamwe thĩinĩ wa kiumia kĩu gĩothe gĩathira, na tũkwambĩrĩria na minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ akũng'ethanĩra na Rigathi wa tondũ arauga atĩrĩrĩ mũtongoria wa ukoretwo agĩthiĩ kana agĩbanga nyanake kana goons thĩinĩ wa mĩcemanio yothe. Arauga Gachagua endaga kũbanga nyanake thĩinĩ wa mĩrũrũngano, na arauga nĩ ahotorete kũmũrĩka Gachagua na njĩra o ciothe kũringana nake kĩwatho. Ambaye ni goon number 1 kwa Kenya, ambaye ni mtu ambaye kwa kichwa yake he has a twisted mind, twisted tribal mind, ni mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Niko na huyo wa Munyoro. Unaona uchaguzi hii itakuja, wachana ile anaongea ati ICC nini, hiyo violence anajaribu, hii uchaguzi atakuja huyo mtu waje ajaribu, atalala cell, hata atapika dim try. Na mimi kutoka leo unajua nimemnyamazia siku mingi na Sabrano Kasongo niguo maũndũ makĩhana. Tũmũrĩke riboti ODM nao maugĩte atĩ matirauma thĩinĩ wa thirikari, megũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza. Atongoria a ODM mathiĩte na mbere na kũrĩa mwena wa Migori maramera magathura President Ruto thĩinĩ wa itĩna rĩa kerĩ eta president. No wa ũgitĩri Raymond Omolo onake arĩ thĩinĩ makiuga atĩ o me thirikari-inĩ gũikara. We cannot be told to go to opposition in order to come back to government. It does not make sense. So tutakaa hapa ndani ya serikali ya broad-based. We will negotiate within the broad-based government. We will negotiate with our partners. Alafu tutarudi tena kuunda mbele. Sisi kama ODM, UDA, and we have made up our mind and decided that we are going to support Ruto for re-election in 2027. William Ruto nĩ erĩte ateti arĩa othe thingira mũnini wa iregi kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru methe ũndũ ũngĩ mangĩka mbere na tabarĩra ĩno ya waki wa thingira wa iregi kari a Meru marĩ na kĩhoto o gĩothe ona gũkorwo na thingira wa ya Meru ndĩgũtigwo na thutha thĩinĩ wa ũthii ũyũ wa na mbere, na nĩ orĩtie arĩa othe mararegana na waki ũyũ katondũ we no nginya atigĩrĩre nĩ akathingira ũyũ mũnini wa iregi. Eti tukitaka state loans tukimbie Sagana iko karibu sana. Tutajenga yetu hapa. Vile ulikuwa umeniahidi unataka kuijenga, ndio Mandara 7 ulale hapo, uamkie hapo. Urincheke, Klaje. Si kama tumejenga state lodge mahali pengine, si tujenge hapa. Hiyo watu wawache upuzi bwana. Tuendelee si namna hiyo. Ni president agĩthiĩ na mbere na gwĩkĩra mũkorede tweyo ya bũrũri-inĩ wa South Africa twambe tume Kenya o hanini ũkĩrĩ na mĩrũrũngano ĩrĩa thiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩena ĩtiganĩte, tondũ raia a bũrũri wa South Africa marateta atĩ ageni maroya mawĩra mao na njĩra nene. Mũndũ akauma kũrĩa South Africa na magakiuga atĩ aikaria kũu matirakĩona mawĩra. Mĩrũrũngano ĩno ĩtabanĩtio mĩena ĩtiganĩte ya South Africa onaguo nĩ ũrahũndũra a Kenya na mũciĩ nĩ ũndũ wa ũgitĩri wao. Nĩ bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na icanjama ici. Ndasemaje? Unavamiwa so that they are full of themselves Kuna wase wameishiwa na kuna wase juu wanaenda kwa streets wakisema wahambe wase go home, rudi kwenu. Shukua uona meno yangu wakafunja. Alhamdulillah, kila kitu mahali nimetoka mahali nyingine mbaya sana, naita Darba kwa form, niko na family. Haya, so gũkorwo tũgĩkinyia hau thande cia kiumia gĩkĩ
ngehoka nĩ twagũkorwo tũgĩgũcanjamũra marĩa marahanĩkaga thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, na thimo itũ ya kiumia gĩkĩ mũcera na mũkũndũ ake ũngĩcera na mũndũ ũtarũkĩrwo, ũngĩcera na mũndũ ũgũre shati icera rĩna imwe yo irakiuga. Sharon Kego kuma kũrĩa mwena wa Mũrũka, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciaku, na Lewis Kego kwĩroragĩra gũkũ nĩ Tuma Inoro TV. Kameri ũyũ nĩ MCA Kameri kuma kũrĩa Konyo Ward, nĩ ngatho. Na ningĩ Ndong'o Nyambura nĩ ndakuona. Ndirango wa Boyman ona nĩ Ishadi urauga maũndũ makiuma mega mũno makĩria. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkinya hau thaa 3 kĩririkane tabarĩra ya mũgithi to nĩ Jumarĩ, no nginya andũ ciega cigĩtiganĩte, na nĩ ngatho. Tũgũkinya hau tũgacemania rĩngĩ nawe kiumia twerekeire. Ngai athie o mũthenya. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph Tuma na Njoki Chege. Kwa heri.